Niĩ Ruto, ndiũĩ no- Ruto ena ground central. Ena ground nĩ tondũ twambĩrĩirie thabarĩ ĩno 2013 na tũgĩtwarana na tũgĩtwarana nginya 2017, na ground ĩno tiwe weheire, aheirwo nĩ mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta. Reke andũ matige kwaga kũriganĩrwo ta ngĩrĩ, tondũ ithuĩ ona hĩndĩ ĩrĩa twaiguire nĩ kũrĩ na ngeithi cia mbere iria we nĩ ũĩ kuma 2007 warĩ thĩinĩ wa media, ndarĩ thĩinĩ wa media, na ũrĩa guokire gũkĩgĩa na ũndũ mũritũ mũno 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 gatagatĩ ka Kalenjins na Gĩkũyũ. Rĩrĩa twaiguire atĩ Uhuru arathura Ruto ta deputy president wake, andũ nĩ wamakire. Niĩ no ngũre Kamau, mũthenya wa mũico ũrĩa twarĩ 2012 tũgĩthiĩ nĩguo kũgĩe na ithurano, nĩ ndathire rally ya Eldoret, na rĩrĩa twakinyire kũu ona mũthuri mũgathe gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta agĩtuĩka etwo arie, kwahanire ta andũ manyitwo nĩ kĩũndũ, andũ makĩrĩra. Ona ndaririe ndagĩka 2, andũ makĩambia kũringĩka, andũ moyagwo igũrũ. Ũngĩrora mbica ĩyo wone andũ makĩringĩka, Uhuru akamoya e njukwa igũrũ, makĩrehagwo na gũkũ kũngĩ, gũkĩgĩa na kĩũndũ, na ndahotire kwaria. Rĩrĩa tuoire mũcabara, andũ a Eldoret amwe twaumĩte maumĩte Eldoret tene mokire mũthenya ũcio marĩraga maithori, makiuga gũkũ tũtiuga nĩ tũgacoka, na tũkĩhana to twariganĩrwo nĩ marĩa mekĩtwo hĩndĩ ĩyo, na tũgĩtwara na gacĩra kamwe harĩa hathire hagĩtuĩka andũ no matigane rĩ, kana hihi hena mũndũ ũroneka ta arahũthia ũrĩa ũngĩ rĩ, hau hihi nĩ Uhuru ũgatwĩra na nĩ magatwĩra na Ruto, tondũ ona rĩrĩa macemanirie makĩrana nĩ megũnyitana hamwe rĩ, Uhuru okire gũtwĩra atĩ andũ aitũ, nĩguo kũgĩe thayũ rĩ, reke mwĩtĩkĩre njĩke atĩa, ngĩe na ngeithi Nĩguo, na nĩguo. tũnyitane na mũthuri ũgwĩtwo Ruto. Haya, tukiuma rũgano-inĩ.